Ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa reke ngũmenye, tũramũrĩka rũgano rwa mwanya rwa mũthuri ũmwe na ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũtetera ihoto cia andũ, makĩria cia mbeũ njĩthĩ, kuona kĩhoto kĩgetũraga ũtamũgete. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bernard Kuria wa Mwangi, ndĩ member wa civil society, na Gĩkũyũ nĩ kuga nĩ andũ arĩa matetagĩra ihoto cia andũ. Kuria nĩ aratũcorera mbica ya thabarĩ yake ũrĩa ĩkoretwo ĩhana, kuona wĩra ũyũ awambĩrĩirie tene mũno thutha wa ngahĩha cia ithurano nene. Thabarĩ yakwa nĩ yambĩrĩirie o gatene, yambĩrĩirie mwaka wa 2011 hĩndĩ twathondekire thutha wa ngahĩha cia thutha wa ithurano. Hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũndũ mwĩthĩ, rĩu nĩ ngĩthiyangĩte. Thutha ũcio tũgĩkĩona nĩ wega kwambĩrĩria kwarĩria mbeũ njĩthĩ, tondũ mbeũ njĩthĩ yahũthĩkire ĩgĩthundũra ngũĩ na gũkorwo ĩgĩka maũndũ maingĩ makoniĩ indo twetaga crashes kana PEV. Oho nĩ aratũrethera na njĩra njithĩranu ikundi cia wĩra iria akoretwo akĩrutithania nacio, kuona wĩra ũyũ awĩkĩrĩire mũno na kwenda makĩria tondũ wa mwĩtũmo ndũremaga. Koguo tũkĩenda gũcenjia nginya society na tũkĩambĩrĩria kwarĩria na kũrehe programs cikoniĩ gũcenjia meciria ma mũingĩ na gũcenjia meciria ma mbeũ njĩthĩ. Kuma hau nĩ ndambĩrĩirie kuona anga nĩ ta ndĩreka wega gũcenjia meciria ma mũingĩ na hihi gũkorwo ngĩ-participate maũndũ-inĩ maingĩ ma mũingĩ. Ndekoraga mahinda marĩa maingĩ nĩ ndĩretwo nĩ macibũ, nĩ ndĩretwo nĩ ma-DC, nĩgetha gwagĩa na mĩcemanio nĩ ndĩaria igũrũ rĩgiĩ rĩa mbeũ njĩthĩ, na niĩ ngageria at least kũrehe maũndũ marĩa mangĩcenjia andũ. Na kuma hau nĩ ndanyitanĩra na gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo JAEC, Justice Advocacy Empowerment Center. Nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na ngĩingĩra thĩinĩ wa network ya civil society ya Mũrang'a, na nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ kũrĩa tuona andũ gũtarathiĩ wega, nĩ tũkoretwo tũkĩgeria gũtetera, na kũrĩ na andũ makoragwo matarĩ na hinya, na most of my times niĩ ndĩkoraga nĩ ta calling kana nĩ ta mwĩto, tondũ ndĩkoraga nĩ ndĩrenda gũteithia andũ acio matarĩ na hinya. Harĩa ndona mweke nĩ ngeragia mũno na njĩra ciothe ngageria gũteithia andũ acio. Wĩra ũyũ wake nĩ ũmũhotithĩtie kũgĩa na moguni matiganĩte marĩa agunĩkaga namo, ta ũrĩa araraha na njĩra nene ma. Nĩ tondũ niĩ hakwa nĩ hotete gũthoma maũndũ maingĩ na ngahota kũmenya nginya thirikari ũrĩa ĩhũthagĩrĩra mbeca. Thirikari yanenga igoti rĩ, ngũhota kũrora maũndũ macio atĩa na nĩ atĩa ingĩhota gũkinyĩra kĩhoto gĩakwa, tondũ gũtirĩ ũndũ wa bata ta gũkorwo ũkĩmenya thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ndĩragera rĩ, nĩ ingĩhota gũkinyĩra kĩhoto gĩakwa. Koguo nĩ gĩhotete na ngahota gũkorwo nĩ thondekete nginya networks, koguo ndĩna andũ aingĩ ingĩhota gũkinyĩra. Thaa ici ingĩthiĩ kũndũ ta West Pokot nĩ ngũkora andũ aingĩ, ndĩna maũndũ maingĩ ingĩhota kwĩrahĩra. Ĩndĩ ona thengia wa kũraha moguni maya nĩ atarĩirie mamwe ma moritũ marĩa acemanagia namo matũũra-inĩ rĩrĩa aratetera ihoto cia mũingĩ. Koguo some of the challenges ĩndĩ ciothe twathiĩ mĩcemanio, rĩngĩ nĩ mũthire kũndũ kwarĩria aciari, nĩ mũthire kwarĩria ciana, nĩ mũthire kwarĩria community, nĩ tondũ rĩngĩ gwĩ kairĩtu karanyitirwo kĩa hinya, aciari ao matirĩ na hinya na matirĩ na mũndũ ũngĩmatetera. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ andũ acio makoragwo rĩngĩ kwĩna andũ marĩtuĩka thũ ciaku, na kũrĩ na andũ oro hau marĩtuma ndũgũ nawe, na kũrĩ ona andũ marĩgeria kũgirĩrĩria ũhoro ũcio ndũkahinge. Rĩu Kuria nĩ orĩtie andũ arĩa mangĩkorwo na rĩtana rĩa kũrũĩra ihoto cia mũingĩ kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria mbara-inĩ ĩno. Na no njuge nĩ ũndũ mwega na no ndĩhoe mũndũ ũrĩa hihi wĩna hinya na angĩigua ena ũndũ tũngĩhota gũteithia mũingĩ, no ndĩmehoe at least moke nĩgetha tũgerie gwĩka maũndũ macio hamwe. Kwĩragwo mũndũ mwega ndangĩaga kũmenyeka no ũrutagwo mwĩruti. No tũgũthiĩ na mbere na ikereka ritũ rĩa reke ngũmenye, we wĩtagwo atĩa ngũmenye? Niĩ njĩtĩkaga Wangari wa Kĩũnjũrĩ.